Happy New Year ngehoka ati no watinda oro wega na ati ni urugitie mwaka waku wa kuingira thiini wa 2023 oro wega. Ni njetago Wanjiru wa Mora na muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya Kuigereka Ruraya. Ndiragutwara imwe kwa imwe nginyagia gicigirira-ini kia Jasi kuria turacemania na Ngema uria utungataga andu aria mari na mawathe. Toma hau tugucoka guku bururi-ini kuria tugucemania na mundu wetagwo ndagitari Apollo Njoroge. Ucio nake atuire bururi-ini wa USA agicoka guku bururi-ini na riu ni arathondeka kiganda kia uthendeki undu umwe na uthuthuria wa ndawa cia mirimu itiganiite. Ndukae gwitikira guthii haraya, itikira kunyitanira hamwe nani. Muthenya wa umuthi Icera riitu ria Kuigereka Ruraya riratutwara mwena wa Jasi Island bururi-ini wa Ngeretha. Guku turacemania na Ngema uria uumite mwena wa Muranga bururi-ini wa Kenya agacoka gwetha miaramano guku Jasi. Kikuyu bado tunaendelea nayo, tuwezi sahau. Reke twaranirie nake atutaririe kihumo giake na kiria kiamurehire kundu guku. Ndarikia cukuru ni ndathire utalii college, ngithomera utalii college wira wa kuruga miaka 2. Ndarikia ndathire wira kundu gwitagwo Le Chevalier Hotel in Karen. Kuni kwa wira wakwa wa mbere wari. Undume ni ndutete na United States International University o wira wa kuruga. Gicoka ngithie Juja Preparatory and Senior School ngiruta kuwa wira wa kuruga. And then ngiona wira kundu gwitagwo Jazzy Channel Islands. Lucy ni aheirwo marua ma wira maria mamwitikiririe kurehe ciana ciake Jasi Island. Oho ni acenjirie wira wa urugi akiandikwo ni thirikari. Ndaruta wira wa hoteli miaka 5 guo ri ni ndacokire ngiona kabandutete wira na thirikari ya Guku, na wira ucio ni ndatuire ndiriragiria muno kuruta wira wa caregiving. So ngiandikwo ni Health and Social Services ya Guku in the community. Rucio niguo wira ndutete miaka 17 wira ucio. Lucy ni atariirie moritu maria matumire acenjie wira wake wa urugi. Wira wa chef ni aria maurutete ni moiti wira muhuthu, mathaa ni maingi, kurugama na miaka yakwa ya darutaga na ndakoragwo pastry department. Mushara naguo was the main issue as well. Wira wa chef ri guku tutirihagwo undu umwe na aria angi aguku local sura marihagwo. Witu ni turihagwo tubesha tibesha njuru, witu tibesha njuru, but still ni twagirirwo turiho tari angi mararihwo. Nitoritie Lucy kana kuri na mieke ya mawira guku gicigirira-ini kia Jasi. Wira wa hospitality ni uingihite muno guku tondu mena shortage ya kuma twathie Brexit ri mena shortage muno ya staff na ni moi Kenyans ni turutaga wira wega, koguo ri opportunities ciri ku nyingi muno, na riu mundu angienda okoneta gukata guku ri no Google urore mawira maria ma advertisetwo kuria angi mageragio uguo mundu aka apply na agetwo. Hihi no nginya ukorwo ukimenyana na mundu niguo wigwatire wira guku gicigirira-ini kia Jasi? Guku ri uhoro wa ati kujuana gutire. Wira waku, experience yaku icio nicio igugutaithia. No ungiuga ati tariu ni joe ruse, okay, no hote hihi gwika ati handu hanini ngakorwo ko ndi na employer ri ngakimuria wina to vacancies ukwenda andu kuma Kenya, hau ahota kuga but then we have to follow the right channel. Ndeto-ini igie uria thirikari irumbuyagia aria mari nja wa bururi kugerera embassy undu umwe na ruhonge rwa uthami niruo immigration. U niguo muhwa wa Lucy. Thirikari njeru ya His Excellency our President Ruto
no ndĩmũrie please magerie kũrora ũhoro wa andũ arĩa me diaspora tondu nĩ tũkoragwo tũiguĩte tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tarĩu ithuĩ tũgũkũ Jazi rĩ Alex Chamwada nĩwe mũndũ wa mbere gũka gũtuona gũkũ Jazi koguo rĩ no tũgerie kũmũhoya President Ruto ugerie onokorwo nĩ gũkũ Jazi rĩ tũkorwo na ka office na ithuĩ kũndũ tũrĩtwaraga mateta maitũ na ningĩ rĩ ona ithuĩ nĩ tũkwenda mũno gũteithĩrĩria na build economy ya Kenya. Ucio ni utungata mwega muno urakorwo ugitungatwo ni Lucy Ngema na riu tukwamba guikiria oro hanini tugicokereria tukuingira thiini wa gicunje gitu gia keri twaranirie na ndagitari waumire mwena wa US noria utanyete gukorwo agithondeka ndawa cia mirimu itigaine guku bururi-ini. Oho ni tugukorwo tukiingira thiini wa gicunje gitu gia gatatu nigetha tukorwo tugithomithia Alex Chamwada ciugo cigana na cia Gikuyu. Ndugathie haraya. Waki wa apartments cia Kitisuru Amani Gardens riu ukirie gutirihwo. Kitisuru Amani Gardens iri barabara-ini ya Kirawa mwena wa Kitisuru kilomita oro 1.9 kuma thukuru-ini wa kimabũrũri wa Kenya niguo International School of Kenya. Mwako uyu uri na nyumba cia mwanya ciri kundu kuhoreru gwa guikara riera itheru na kuri hakuhi na motungata mothe. Kuri na 2 bedroom na 3 bedroom na mathogora ni mafashirire. 2 bedroom ni ciringi milioni 12 nacio 3 bedroom cikendio ciringi milioni 15 tu. Kundu guku kuri na mai maingi na matheru ma borehole, matangi manene ma kuiga mai ma mbura, swimming pool, backup generator, camera cia CCTV, clubhouse, gym, solar panels o hamwe na motungata mangi maingi. Lake Bogoria Spa Resort weigue we mucie kuraihu na mucie. Guku Lake Bogoria Spa Resort kuri na nyumba ngemu na nene cia gukoma, nyumba cia micemanio, camping sites nene na gitere, mukawa wina buffet hamwe na miago itiganiite. Ni kundu mugiuka team building, family fun days na kuri na swimming pool ya mai mahiu o hamwe na mai mahehu. Oho, ni kundu mugiuka na mwendwa waku gukenera honeymoon yanyu. Tusherere mwena wa Marigat, county ya Baringo, kana utuhurire thimu namba 0710 445627 kana utusherere rurenda-ini rwa internet rwa www.lakebogoria-hotel.com. Nitwacokereria thengio ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira hamwe na tabarira ino ya Kuigereka Ruraya. Riu tukorwo tukiaraniria na ndagitari Apollo Njoroge nigetha tuigue ciegie uthondeki undu umwe na uthuthuria wa ndawa cia mirimu itiganiite. Professor George Njoroge aciarirwo gicagi-ini gia Kamushege gicigo-ini kia ubunge kia Rari. Ni acokire agithie thukuru-ini wa Thika High School na thutha ucio agithie University of Nairobi. Njoroge ni acokire agithie bururi-ini wa USA mwaka-ini wa 1981. Ndathie America ndathire state yetagwo Ohio na nikuo ndathire mathomo-ini makwa ma iguru. Ndarikia mathomo macio ni ndathire ngĩandĩkwo wĩra nĩ makambuni ma ndawa kuria gwĩtagwo New Jersey. Ngiruta mĩaka ta 24 kũu, ngĩcoka ngĩrĩkĩrĩria kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Indiana. Rĩu ndarĩkia Indiana nĩguo ndacokire Kenya. Tiga mathomo nĩkĩ kĩngĩ wokire nakĩo kuma America? Nĩ ndoimire na maũndũ maingĩ, ũhoro wa kũmenya ũrĩa mũngĩiguana na andũ, experiences cia kũu nĩ cionanagia bũrũri ũcio wa America nĩ ũgĩthiĩte na mbere mũno. Na rĩu okorwo nĩ kwĩbanga maũndũ-inĩ maku ona ma finances kana gũtwarithia mbere project iria mũndũ arenda gũthiĩ nacio na mbere na ũhoro wa kũhũthĩra indo iria wĩ nacio nĩguo igũtungatĩre na itungatĩre andũ arĩa angĩ. Kĩu nĩ kĩheo kĩmwe ndarutire bũrũri ũcio wa America. Ningĩ gũtumberia ciana na ningĩ kũiguana na mũndũ ũrĩa mwendaine nake, mũtumia waku. America kaingĩ ndũngĩtiga mũtumia waku ũgĩthiĩ handũ. Kwoguo no kĩheo kĩngĩ ningĩ ndarutire kũu America. One nĩ mathĩna marĩkũ wagereire ũrĩ bũrũri ũcio wa USA? Moritũ marĩa makoragwo kuo maingĩ, ta niĩ ndĩ mũndũ mũirũ rĩrĩa ndambĩrĩirie ũhoro ũcio wa gwetha ndawa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩetikirie kamwana gaka koimĩte Africa
no kahote kuruta wĩra ũcio mũnene na kũbumbũra ndawa ĩtarĩ yabumbũrwo. Metĩkĩtie ũndũ ũcio wothe no wĩkĩrwo nĩ athũngũ. Koguo monete ũgĩka ũguo nĩ mekũrigwo nĩ atĩa tondũ meciragia tumĩte kũndũ nduma-inĩ na rĩu nĩ mekuona hihi tata rĩwe wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio. Mũndũ ũrahoya ũtaaro wa gũthiĩ nja wa bũrũri akorwo nĩ arenda gũthiĩ bũrũri-inĩ wa USA no encourage akorwo agĩthiĩ kuo? No nyende andũ moime gũkũ tondũ rĩu rĩ twĩkaga kĩndũ tũroiga atĩ nĩ ta twĩina global village, nĩ kuga atĩ thĩ ciothe nĩ ta inyitanĩte. Na ningĩ mũndũ oigaga nyina nowe ũrugaga irio iria njega mũno makĩria. Nĩ wega gũthiĩ na kũu nja wone andũ angĩ ũrĩa mareka nĩguo nawe ũgĩe na ũgĩ ũcio. Na ningĩ bũrũri ta wa Amerika wĩna macini okorwo nĩ mwena-inĩ ta wa gĩ-science, macini iria igatũ mũno iria itũgĩirie mũno. Macini icio itingĩoneka imwe kũndũ ta Kenya, na mũndũ athiĩ na kũu nĩ ekũhota gũcihũthĩra na akorwo na ũgĩ mũnene makĩria wa kũmenya kũbumbũra maũndũ mangĩ maingĩ. Mĩeke ya mawĩra ĩhana atĩa kũu bũrũri-inĩ ũcio? Mĩeke ya mawĩra Amerika nĩ mĩingĩ mũno, no gũkĩringanaga na mawĩra marĩkũ. Ũngĩthiĩ wage gũthoma ũgũkĩruta mawĩra macio ma thĩ biũ. Ũngĩthiĩ ningĩ wothe gathomo kanini no ũgĩthiĩ hihi hau gatagatĩ-inĩ. Nĩ tũrĩ na nurses aingĩ mũno kũu, twĩ na arĩa angĩ nao marathiĩ kũrora andũ akũrũ, na rĩu ningĩ kũrĩ arĩa angĩ nao mathomete mũno marathiĩ nginya na nĩ marathomithia nginya university. Koguo kwĩna mawĩra ma mĩthemba na mĩthemba. Nĩkĩ ũngiuga wĩgwatĩire kuma mathomo-inĩ maku kuma gũikara bũrũri-inĩ ũcio na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa ndawa? Nĩ ndandĩkirwo nĩ makambuni ma ndawa makĩnjĩra thondeke ndawa ya mũrimũ ya cancer na mũrimũ ũngĩ wĩtagwo hepatitis. Ĩrĩa yahĩtũkire nĩ ndawa ya mũrimũ wĩtagwo hepatitis C mwaka-inĩ wa 2011 na ĩgĩthiĩ ĩkĩheo arwaru aingĩ mũno makĩria ma makiri. Na ĩgĩthondeka mbia nyingĩ mũno gwĩ kambuni ĩyo ndarutagĩra wĩra, kĩndũ ta birioni 100 rĩa ciringi. Hakĩrĩ ndawa ingĩ ndacokire ngĩruta thengia ya gũthondeka ciana ciakuaga itakinyĩtie mĩaka 7 ĩtagwo progeria, nayo yoimire na yahĩtũkirio mwaka ũyũ ũrathirire. Gũkĩrĩ ndawa ingĩ ona ũrĩa wĩra ũrĩa ndarutaga ikĩrĩ o thutha na no irathiĩ ikĩroragwo nĩguo thutha-inĩ icirekomendwo kana ihĩtũkio. Nĩ ũndũ wa gũthondeka ndawa icio nĩ ndaheirwo nyamũ ciĩtagwo patents. Patents nĩ iria ciprotectaga mũndũ kana iria igitagĩra mũndũ ona wabumbũra kĩndũ nĩguo mũndũ ũngĩ ndakae kũhũthĩra gũthondeka kĩndũ kĩu endie. Nĩ ndoheirwo patent ikĩrĩte 100 na icio nĩcio patent iria nyingĩ mũno iria ciaheo mũndũ wa kuma Afrika. Wĩna mĩbango ĩrĩkũ? Turenda marigiti macio turarĩ namo mabũrũri ma nanja, utafiti ũcio turarĩ naguo tũrehe bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo nĩ tũgũkorwo na kũndũ gwa gũthondekera ndawa iria irendekana bũrũri, iria kaingĩ turagũra mabũrũri mangĩ ma nanja, ningĩ kũbumbũra ndawa njerũ cia mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo na ndĩrĩ na ndawa, na harĩ o hau nĩ tũgũkorwo na thibitarĩ na kũndũ gwa gũthomithagia andũ ũhoro wa ndawa, na ningĩ kũndũ kwa mũikarĩre residential, ona andũ a diaspora nĩ tũrenda kũmahe kũrĩa marĩũkaga makahurũka makĩrehaga maũndũ marĩa monete na kũu nja. Koguo nĩ twĩna ĩka 450 na nĩ tũthondekete mabarabara, rĩu nĩguo tũrambĩrĩria kũrehe investors arĩa megũka tũrute na wĩra ũcio nao. Thengio mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ngehoka atĩ ũhoro ũcio watũhe nĩ gũkorwo ũgĩteithia mwĩroreri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ nani wa kũ-invite na kwaria na inyuĩ na ngwĩhoka maũndũ marĩa tũraria nĩ makũguna. Asante. Ntaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtirihaga tabarĩra ĩno ya Kuigereka Ruraya, no ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthomithia Alex Chamwanda ciugo cia Gĩkũyũ nĩgetha nake ndakae gũkorwo agĩtigwo na thutha. Alex, leo nataka nikufunze jinsi ya kuwish our audience a happy new year. Ama uko na idea? Niambie tu. So utawaambia ndakwendithĩria mwaka mwerũ mwega. Ndakwendithĩria mwaka mwega mweru. Si mwaka mwega mweru. Mwaka mweru mwega. Ndakwendithĩria mwaka mwega mweru. Umerudia ate, umekosea tena. Ndakwendithĩria mwaka mweru mwega. Exactly. Ndakwendithĩria
mwaka mweru mwega. Hau niho tukorwo tugitirihira tabarĩra itu ya Kuigereka Ruraya na ngakwendithĩria irathimo thĩinĩ wa mwaka ũyũ mweru na ngehoka no tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe. Njĩtagwo Wanjiru wa Mawira. Njĩtagwo Alex Chamwada.